Thaa igĩrĩ na nĩcio hwaĩ-inĩ na gĩtĩo kĩnene ngĩkũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ mwĩhoko atĩ mũthenya waku nĩ wa gũtwarithia ũũ wega, na niĩ nĩ ndagĩũka nĩguo ngũmenyithie marĩa marĩ kuo thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo ya mohoro. Gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV, tũgĩkiugaga nĩ kĩhumo gĩa gũtherema na gĩtĩo kĩnene. Reke tũrike mohoro-inĩ marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra na makĩria kuma kaunti ciothe 47. Mũtambũrũko ũyũ ũragũkinyĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩyo live transmission, koguo ĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ kũrĩa mwena wa Facebook nĩ at Mũthingi TV, mwena-inĩ wa YouTube nĩ at Mũthingi TV. Watũtigĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũu nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra, na rĩu tũkorwo tũkĩrika mũtambo-inĩ ũyũ kana mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro. Mahinda mothe tũngĩcemania nawe ũnjĩte Kariũki wa andũ ati nĩ ngũkorwo ngĩtĩka makĩria ma kana makĩria ma etĩkia a ndini na arĩa mauma makiri na makiri nĩ magomanire ũmũthĩ gũkũngũĩra thigũkũ ya Eid al-Fitr, makĩonania kana na kũrĩa mathiĩte na mbere na gũgĩkũngũĩra kũrũmĩrĩra gũthira kwa mweri wa Ramadhan. Kũringana na atongoria aya, nĩ maugĩte atĩ gaka nĩko kahinda ga bũrũri gwĩcokia na gũkorwo ũkĩnyitana, gũkũ magĩkenera thigũkũ ĩno na ĩrĩa makorirwo makĩheo nĩ thirikari guothe. Ihinda-inĩ o rĩu atongoria ngũrani na makĩria a gĩithĩramu nĩ monekanĩte kũria thirikari ĩtĩkĩre gũteanĩria ngucanio ciao mena kana ngucanio ciao na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition, gũkũ mĩario ĩno ĩkĩonekana gũtũgĩrĩrio kũrĩ President William Ruto oro hamwe na Raila Odinga, na kũrĩa morĩtio metĩkĩre gũikara thĩ na kunanĩra njũng'wa. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie a Kenya metĩkĩre kũhĩmbĩria thayũ na makĩria wendo mahinda-inĩ maya ma Ramadhan, gũkũ magĩthiĩ na mbere na kũria mũingĩ wa bũrũri wa Kenya wĩtĩkĩre kũiga thayũ. Riboti ĩyo nĩ ũgũkorwo ĩgĩtũhingũrĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro ma ithaa rĩrĩ. Allahu Akbar. Allah sawa. Nipenda kusema mwezi mtukufu ya Ramadhani, chochote kilichoharamishwa ndani ya mwezi mtukufu ya Ramadhani itabaki kuwa haramu hata baada ya mwezi mtukufu ya Ramadhani kutamatishwa. So na wahisi na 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 watakia na na, na wapili kwa Waislamu wenzangu, na watakia Waislamu wenzangu wahakikishe ya kwamba ile sheria ya Mwenyezi Mungu na maamrisho ya Mtume Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima waangalie, kwa sababu hakuna sheria ambaye itakuwa iko na mpaka ama iko na kipimo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, alafu baada ya mwezi mtukufu ya Ramadhani watu wanarudi kutoka ile hali yao ya kawaida. Siku hii ya leo pia tuweze ni watu ambao ni wanafikiria wengine, kutembelea marafiki, kutembelea familia na kusaidia wale ambao hawajiwezi. Tutaki tuende njia ya nchi zingine kama taifa ya jirani ya Sudan, kwa sababu wameshindwa kuelewana kwa jambo kidogo, leo nchi yao inachomeka. Kwa hivyo tunapenda kupeleka ujumbe wetu kwa viongozi wetu, wakae chini, wasikizane ili nchi yetu ipate amani na tuweze kusonga mbele. Pia tungeomba Prime Minister yetu asitise hii mgomo yake na maneno mingi. Wakae chini mzuri na watu wa kanisa vile walikuwa wamesema, ili ile recommendation watafanya na hawa na Kenya ingine wanayabaki ndio ikuje kwa rais, ndio ikuje ijulikane, na ama vile alikuwa amesema ipite kwa parliament, ipite kwa parliament kwa njia wa, because Kenya ni tunataka usalama. Haya ni atongoria na makĩria arũmĩrĩri a ndini ya gĩithĩramu mũthenya wa ũmũthĩ magĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra thigũkũ ĩrĩa marakĩheirwo mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ thutha wa gũkorwo mathiĩte mweri-inĩ mũtheru wa Ramadhan kũringana na etĩkia a ndini ya gĩithĩramu. Tũkorwo tũgĩthiĩ mbere rĩu nĩ atĩ kana riboti-inĩ ĩngĩ ya kĩeha nĩ atĩ maabitha a borithi nĩ mahotete kũhithũkia tũburi tũngĩ 12 na tũrĩa tũrerĩkana gũkorwo tũthikĩtwo arũmĩrĩri a Paul Mackenzie na ũrĩa wĩtanagia gũkorwo arĩ mũtungatĩri mwena wa Shokahola gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Magarini gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kilifi. Gũkinyĩria rĩu tũburi 27 nĩtuo tũhotete kũhithũkio rĩrĩ operation ĩno ĩratwarithio na mbere. Methaĩte na matonyo ma wĩra maabitha a honge itiganĩte matongoretio nĩ rũhonge rwa DCI, rũhonge rwa Homicide Unit Detectives, rũhonge rwa Mũtharaba Mũtune hamwe na honge ingĩ itiganĩte nĩo matabanirie mũrũrũngano kana mũngũrũrio gũcũnge mũhera mũgũnda-inĩ ũyũ wa mũtungatĩri na nĩ mũgũnda ũrĩa ũrĩ wa ĩka 800. Ihinda-inĩ rĩu maabitha aya nĩ mahotire kũhonokia mũtumia ũmwe oro hamwe na mwĩrĩ wa na mwarĩ wake gũkũ makiuga atĩ matikũnoga nginya hĩndĩ ĩrĩa megũtigĩrĩra nĩ menjera kĩhumo kĩa maũndũ maya mothe. Haya, tũgĩthiĩ rĩu na mbere nĩ atĩ makĩria ma ajumbe a wadi 200 kuma kaunti-inĩ cia Murang'a, Embu, Nyeri, Kirinyaga na oro hamwe na Nyandarua nĩ magĩire na gĩikaro na mũnini wa president nĩwe Rigathĩ wa Gachagua na kũrĩa megũthiĩte kwarĩra mĩtaratara ĩrĩa mekũhũthĩra itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahukia ũnyui wa ndawa cia kũrebia na makĩria njohi gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Kũringana na mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua nĩ augĩte atĩ ĩno nĩ mbara ambĩkĩte ya gũtigĩrĩra atĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ gĩekũra kuma mĩnyororo ĩrĩa mĩoheka na mĩnyororo ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũkĩoha, akiuga atĩ mangĩnyitanĩra hamwe na atongoria matiganĩte nĩ mekũhukia ũnyui wa ndawa cia kũrebia. Mũndũ ũgwĩtwo ti Kamau wa Chege nĩwe wĩna riboti ĩno. O rita rĩngĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua nĩambĩte hema gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ ka bũrũri ũmũthĩ agĩtũngana na ajumbe a wadi mũcemanio-inĩ wa kwarĩrĩria ũrĩa mekũrũa na njohi cia ibango na mũthia mũthia ũtheri wonekana. The members of the county assembly have agreed that there is a gap in terms of the law, and that is why we are having a problem in mushrooming bars and wines and spirits. And they have agreed that there is urgent need to fix the law, to come up with laws that are deterrent and that will govern the licensings of bars and also spell out heavy penalties for those who violate the law as a way of dealing with the situation. Na rĩu mĩhang'o ya gũthondeka watho ũcio ĩkwanjia gwa kahinda ka wiki ĩmwe yũkĩte. The members of the county assembly have agreed unanimously that the law that they will make to regulate alcohol in this region will be uniform among the 5 counties. And they have chosen 4 representatives from each county, making a group of 20 to retreat coming the next weekend. Hau kabere Gachagua nĩ ahoete kũnyitwo mbaru mbara-inĩ ya kũhukia njohi cia ibango na ĩrĩa ĩrũmĩtie mĩri gatagatĩ ka bũrũri. We are concerned as the leaders from this region and for the whole country, really, that if we don't intervene, we can lose an entire generation. The situation in central Kenya and the rest of the country is worrisome. And we want to explain that why we have started here is because from the statistics from NACADA, this area is worse hit at 14%. Once we succeed here, and we must succeed, we'll use the interventions here as a model for the rest of the country. Thirikari nĩ ĩrũmĩte kĩni kũhũrana na wendia na ũnyui wa njohi cia ibango gũkũ ekwĩrwo 50 magĩkora haceke thutha wa kũnyitwo makĩhũra biacara ĩno hĩndĩ ya mũngũrũrio na kũrĩa kũrahithũkirio ndawa ingĩ cia kũrebia. Sisi tunafanya operation zetu, tunashika watu wa bangi, tunashika watu ambao wanauza pombe haramu, hiyo tunaita second generation, na hii illicit brew hii ya kawaida kama mashore na pombe zingine ambazo ni za kienyeji ambazo hazitakikani. Nataka kutoa mwito kwa wale wazazi, kwa sababu saa hizi shule zimefungwa na wengi wao utakuta watoto wao wanaenda zile sehemu za starehe, na unakuta kule wao wanaingia kwa mabaa na wanajihusisha kwa maneno ya ulevi. Tungesema watoto kama wale wazazi wawachunge, kwa sababu sisi tukienda kufanya operation zetu tuwakute kule, basi tutawashika na ikiwezekana tutawapeleka kotini. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ehĩtĩte kũnina njohi ĩno nĩguo gũthara mbeũ njĩthĩ kumana na ndamathia ĩno. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, njĩtagwo Kamau wa Chege. Mũndũ gwĩtwo Kamau wa Chege, thengio mũno nĩ riboti ona atakĩrĩ nganja irĩho nĩ mbara yambĩkĩtwo gũtigĩrĩra atĩ thirikari nĩ yahukia ũnyui wa ndawa cia kũrebia na makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President William Ruto ũmũthĩ nĩ amũrĩte ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi arĩ ta mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya atongoria rũhonge-inĩ rwa ũthaitĩri wa maguta bũrũri-inĩ na rũrĩa rũĩkaine ta National Oil Corporation. Murungi oereire wĩra ũyũ na nĩ thutha wa ũrĩa warĩ kana ũrĩa ũrarutaga wĩra ũyũ Engineer Patrick Obitha gũkorwo akĩrũgamio wĩra kuona atĩ we amũrĩtwo nĩ President mũhurũku wĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta. Gũkĩrĩ ũguo ũrĩa wahũranagĩra gĩturwa kana gĩturwa gĩa President na tigiti wa kĩama kĩa Agano Party na ũrĩa ũĩkaine ta David Waihinga Mwaure onake nĩ aheirwo gĩturwa na kũrĩa atanyĩtwo gũkorwo agĩtungata arĩ ta mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya ũramati ma maũndũ marĩa matũrigicĩirie na rĩtwa rĩngĩ moĩkaine ta Net Fund. Haya, tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Mombatha Ali Hassan Joho nĩarĩkĩtie gũcokerera gũkũ bũrũri na nĩ thutha wake gũkorwo agĩte na makĩria kuonekana mĩcemanio-inĩ ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Raila Odinga, kuona atĩ nĩ ũmwe wa arĩa manyitaga mbaru ngwatanĩro ĩno. Kũringana na Joho, augĩte atĩ nĩ arambĩte kuma nja ya bũrũri na nĩwe kana nĩ gũcoka gũthĩnio kĩmwĩrĩ, na kũrĩa augĩte atĩ nĩ egũcokereria mĩrũrũngano-inĩ rĩrĩa yatabanio nĩ ngwatanĩro ĩno. Gũkĩrĩ ũguo ekũnyitanĩire na etĩkia a ndini ya gĩithĩramu mũthenya wa ũmũthĩ magĩkũngũĩra thigũkũ yao ya mwanya, na kũrĩa augĩte thengia macio mothe rĩu nĩ acokereirie na hinya mwerũ na nĩ egũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Raila Odinga mĩcemanio-inĩ yake ya kĩũteti ĩrĩa athiaga na mbere na gũtabania guothe bũrũri-inĩ. Hali imekuwa ngumu sana na kwa sababu ya mipango ya kiserikali ambayo haieleweki, and therefore ni lazima watu wanasikia uchungu mkubwa kwa sababu hali imekuwa ngumu. And I give you an example. Sisi kama Waislamu kuna kitu inaitwa Zakatul Fitr. Zakatul Fitr last year and the year before, a few years ago, ulikuwa unalipa takriban 300, 400. This year it is 700 per person. Wacha nikueleze. Nimeulizwa pale nyuma, mbona hatukuoni na Raila Odinga kwa the protests? And I want to tell you something. I subscribe fully to the ideology of Raila Amolo Odinga. It must be known. Mimi ni Raila na Raila ni mimi. It is only for health reasons. I've been away kwa sababu ya kiafya. Even as we speak, mimi niko katika recovering. I want to assure you, nikijisikia niko vizuri kiafya, kikamilifu, Raila atakuwa nyuma yangu kwa maandamano. Mimi nitakuwa mbele alafu yeye ndio nyuma. It must be known. So watu ambao wanaota otherwise, ati sijui watu wamestaafu, sijui watu wamefanya nini, mimi ni ODM na ODM ni mimi. Mimi ni Raila na Raila ni mimi. Watu wajue hiyo tu. Na tutakutana hapa mashinani. Wanasemaga nini? Tutakanyangana hapa hapa. Mungu awabariki, asanteni. 100%. 100%. Hata huku kwetu hajafanyika, lakini safari Mungu atupe nguvu tu, yatafanyika mbaya sana. Allahu Akbar. Haya, ucio ni mundu ũĩkaine ta Ali Hassan Joho na ũrĩa wakĩrĩ gavana wa kaunti ya Mombatha akiuga atĩ nĩ aranyita mbaru mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition ĩrĩa ĩgĩtabanagio guothe bũrũri-inĩ. Riboti ĩyo yambĩtwo tware kahinda-inĩ gaitũ ka mbere ga gũikĩria. Ndũgetĩkĩre gũthiora mĩtambo nĩ amu tũkĩhũndũka tũrahũndũka na riboti makĩria. Kwariria o ucio muthinĩkanie o ucio thecetwo ngoro nĩngũkuona nĩngũkuona nĩkaba habe mũtĩ igũrũ. Mũthingi nĩ hĩndĩ tũrawamba na ona tũkĩwambaga ndĩ haha gwĩkĩra ũira atĩ mũthingi ũrĩa tũramba wĩhandĩte ka ta ihiga rĩa nyaigĩ. Nyitanagĩra na niĩ Mũthoni wa Wambũgũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Igagũrĩro gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Rĩu nĩkĩ mũthee? Atĩrĩrĩ, tiganai naniĩ, nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka, mbeca ningĩ nĩ ciakwa, tarĩ njĩke ũrĩa ndĩreka na mũndũ. Nĩkĩ? Mũrenda mũnjĩre kuga thi kwĩna taitũ? Rĩu rĩ, nĩ tũmũbuate tũkarore. Tũmũbuate. Mũthee. Kũ nĩ gũkũ? Ĩ nĩ ũcio. Nĩ woka? Ĩ atĩrĩrĩ, we ũronetio kũ? Nĩ Barakai kũrĩa tũrendia 550,000. Ta kwĩna kũngĩ? Ĩni, haha Makutano phase 2. Na kuo nako tũrendia 350,000. Na deposit no igana? Nĩ 100, ici ingĩ ũkaheo mweke ũkarĩha kahora kahora. Niĩ ndĩronetio Baraka kũrĩa kwĩna rũgiri rwa thitima na kwĩna maĩ. Ĩni, gũkũ kwa Ndagima gũtirĩ mũroti ĩtarĩ taitũ, na nĩkĩo ndĩmwĩraga Ndagima nĩ kuga na gwĩka. Ĩni. Bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ tukiugaga atĩ wona cihanda wega thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ, tukiugaga nĩ mathaa ma mbũri ikĩingĩra, na ithuĩ nĩ twambĩkĩte hema kaunti ciothe 47 tũkĩrongoreria marĩa matũkoniĩ tũrĩ ta nyũmba ya mũmbi, nĩ amu nyũmba nini ĩciraga ũtukũ, gũtigĩrĩra atĩ nĩ tũkũmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkunũka, tondũ nyũmba nini ĩciraga ũtukũ. Nĩ o mũthenya wona cihanda thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ na thaa 3 cia ũtukũ. Nyitanagĩra na niĩ wa itherero wa Njoroge Baire wa Mararo, na niĩ Wanjirũ wa Maina, niĩ Wanja wa Wanjirũ ndĩhandĩte iharo-inĩ kũmenyithia ũrĩa bũrũri ũregariũra, nayo ceceni ti ĩngĩ, ceceni-inĩ yaku wendete ya Mũthingi TV, tũkĩrongoreria marĩa matũkoniĩ ta nyũmba ya mũmbi. Haya, rũgambi rũu rũgakwĩra atĩ nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie. Thikĩrĩria riboti haha. Itu rĩa kĩeha nĩrĩo rĩgũmĩire aikari a Gĩtongothi gũkũ nĩ mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, na nĩ thutha wa gũkora mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe na oragĩtwo na njĩra ya kĩnyamũ, na thutha ũcio mwĩrĩ wake wacoka kũmundio mwaki na andũ matoĩkaine ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Kũringana na mũndũrũme ũyũ, arerĩkana gũkorwo arĩ wa kuma bũrũri tũrigainie wa Ũganda na arakoretwo akĩruta wĩra wa biacara, no gĩtũmi gĩake kũragwo na njĩra ya kĩũnyamũ ndĩrĩ ĩrakũrĩkana. Kũringana na aikari a mwena ũyũ nĩ matarĩirie atĩ marambĩte kũigua mũkayo wa ngui kũrĩa irakũgaga, na hĩndĩ ĩrĩa maraumire gũthiĩ kũmenya nĩkĩ marakorire nyũmba yake ĩkĩmunda mwaki. Ĩnjĩ makĩgeria kana itemi rĩao rĩa kũgeria gũthara kana kũmũthara kumanagia nyũmba-inĩ ĩyo nĩ ĩraringire ihiga kũna atĩ magĩthiĩ kũmũkinyĩra marakorire nĩ arakoretwo oragĩtwo na ningĩ gũkorwo amundĩtio mwaki. Gũkĩrĩ ũguo aikari nĩ mathiĩte na mbere na gũkaĩra thirikari ĩtĩkĩre kũgacĩrithia ũgitĩri, kuona atĩ mwena wa kana gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru ciĩko ta ici cia andũ kũragwo na njĩra ya kĩũnyamũ rĩu nĩ ithiĩte na mbere na kuongerereka. Ikaya rĩao rĩu arĩ kũrĩ thirikari nene oro hamwe na cia matũra ikorwo ikĩmongerera ũgitĩri mwena ũcio. Siku tulisikia umbwa zimepiga kelele sana, tukatoka na mwenye nyumba hapa, ni kwa shamba yake. Sasa kufika pale, tukaingia kwa shamba hapa, tukaanza kuangalia angalia, umbwa zinatuongoza tu. Kwa ndio tuliona moto imeshika, lakini kwa moto kubwa sana. Kwa vile tulikuwa wawili, ilibidi sasa turudi ndio tuitane huko, kwa watu wengine wale wanapita kwa barabara. Sasa moto nayo ikawa kubwa, na mwisho tulipata kulikuwa na mtu ndani, alikufia huko ndani. Alikuwa amerent hiyo nyumba, hii nyumba. Alikuwa na adabu kama tena watchman, lakini alikuwa amerent, lakini anaangalia pande hii ya nyuma. Hii moto si ya kawaida. Inafaa ichunguzwe, sababu kulingana na vile huyo mtu alikuwa, hakuwa amechomeka kabisa. Inamaanisha hata hao watu labda walitoroka haraka haraka, sababu tulipata hiyo moto ni kama inaanza hivi. Lakini sasa kitambo tutafute watu moto. Baadaye polisi walipochukua mwili, tulipata huyu mtu alikuwa amefungwa miguu na mikono. Hivyo inaonekana ni kama alikuwa awali wao pati hapa. Kwa hivyo ni mtu anajulikana, lakini sina mjua jina tu Sam. Alikuwa anaishi peke yake hapa, lakini bibi yake alikuwa anakuja weekend. Kwa sasa tuko na wasiwasi. Sasa tuko na wasiwasi. Sasa tunaomba tushughulikiwe na security. Andũ nĩ makinyĩte handũ makonekana kũrũ nĩ ũmũndũ na atakĩrĩ nganja nĩ riboti ya kĩeha tũgakĩhoka atĩ ũthuthuria mbaranginyo nĩ ũgũkorwo ũgĩkwo. Mwĩrĩ wa mũndũ ũmwe ũcio rĩu ũkomete nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Tigoni nĩguo ndĩragĩkorwo ngĩrwo, na kũrĩa ũthuthuria ũgũkorwo ũgĩtabanĩrio igũrũ rĩa mwĩrĩ ũcio. Tũthiĩ na mbere nĩ atĩ thibitarĩ wa ciana wa Gertrude Hospital no wambĩkĩte kambĩini ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhũrana na wongerereku wa indo cia mathibitarĩ na iria ĩhũthagĩrwo na gũcoka gũteo ciara-inĩ itiganĩte. Kambĩini ĩno ĩnyitithĩtio thing'a kũrĩ mũingĩ na kũrĩa mũingĩ ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩmenyithio mogwati marĩa makoragwo mamakũrĩire maitho, na makĩria hĩndĩ ĩrĩa gĩko ta gĩkĩ gĩakorwo gĩkĩnyagio kũrĩa gĩtagĩrĩire. We are here today at Dandora for the launch of Dispose Safely, which is an initiative started by Gertrude's Children's Hospital in partnership with Ogilvy Africa. We seek to raise awareness of the harmful effects of the unsafe disposal of unused and expired medication. There's a serious lack of awareness when it comes to safe disposal methods of unused or expired medication. This initiative was begun to raise awareness and create a way for Kenyans to dispose of their medicine in safe ways for the environment. Created the pharmacy in just one day using medication that was disposed of and found at the site. And essentially this is a symbol of what happens to our medication when we discard it in improper and unsafe ways. This shows the scale of the issue that we're facing with the lack of awareness of how to properly dispose of the medication. Most of us, and until recently I was one of them, every time we dispose of medicines unsafe, what we don't realize is that we could be turning a medicine that heals into a medicine that kills. One possibility is that it ends up in a landfill, and from there a scavenger picks it up and puts it into redistribution as medicine which reaches some of the most vulnerable sections of our society. Haya, nĩ tũthiĩte wega na thikĩrĩria riboti haha. Maabitha a borithi kuma sub county ya Nyamachae nĩ marĩkĩtie gũthikũria mwĩrĩ wa mũndũ ũmwe na ũrĩa wathikĩtwo nĩ bamĩrĩ ĩmwe kĩmahĩtia gũcokereria kana magĩciria nĩ mwendwa wao. No ĩndĩ mũndũrũme ũyũ rĩu acokete kwĩyumĩria na kuga atĩ we ndakuĩte arĩ o muoyo. Kũringana na Meshak Osamba, aracokire kwĩyumĩria na nĩ thutha wa mathiko gũkorwo matabanĩtio mũciĩ kwao na agacoka gũthikwo. Thutha wa mwĩrĩ ũyũ gũthikũrio, rĩu Osamba nĩ orĩtio nĩ aikari oro hamwe na arũgamĩrĩri a itũũra rĩu ambe acoke kũrĩa ararĩ nĩguo makorwo matabania igongona rĩa kũhorohia ũndũ ũcio nĩguo akorwo agĩtĩkĩrio gũcoka kwao mũciĩ. Ni jambo la kushtusha sana wakati tulipata kama tumeshika mtu mwingine, wakati ndugu yetu alitupigia simu, na ni jambo la kuudhi ama la kufurahisha wakati tulipata kama hako hai. Sasa huu mwili sasa umefufuliwa na umeenda. Tunashukuru serikali, ingawaje tumekaa hapa kwa mateso mengi kwa zaidi ya miezi 2 kama huu mwili yuko hapa chini, lakini tunashukuru serikali. Sasa wakati tulipata ndugu yetu amerudi, tumefurahi. Hata saa hizi tunashukuru Mungu kwa sababu tumefunguliwa njia nyingi za kufanya. Mara ile kubwa na ile kichwa ya kondoo nyeusi, ile ni kumaanisha tulifukuza usaitani ya ile mtu. Tulifukuza usaitani ile ya mtu. Ile mtu alikuja hapa atumchui kama ni kabila gani, kila kitu itamomolewa hiyo nyumba. Iwezi kufanyiwa chochote. Iwezi kufanyiwa chochote. Na ile mabati itatupu hapo, kila mtu achukue. Atuuzi, atufanye chochote, hata ile miti ifanyiwe chochote. Ni kuuzwa mtu abebe. Mtu yoyote ataweza kubeba. Hata iwekwe njiani mtu abebe moja moja ikwishe. Ile kimila tumemaliza hiyo kimila. Aya, kwĩ maũndũ na he kũu nĩ kaunti-inĩ ya Gĩthii. Rũhonge rwa kũramata macani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũĩkaine ta KTDA nĩ rwanjĩtie mĩario na ithĩi nini nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ macenjia mawatho mamwe na makĩria ma ũramati wa macani guothe bũrũri-inĩ matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa onoria kana mũikarĩri gĩtĩ wa bodi nĩwe David Icoco. Nĩ matabanĩtie mũcemanio wa ndukũ ithatũ kaunti-inĩ ya Naikuru na ũrĩa ũĩkinyĩtio nĩ anyiti itemi ngũrani kuma makĩria kaunti-inĩ iria ikũragio macani na njĩra nene nĩcio kaunti cia Kericho, Nandi, Bomet, Kisii na Nyamira. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ nĩ mahĩtũkĩtie kũgũithia ũramati ũyũ na gĩcunjĩ kĩa 25.5 nginyanagia 1.5 harĩ igana. Oho nĩ morĩtie rũhonge rũrũ makiuga atĩ kana nĩ maugĩte atĩ rũhonge rũrũ nĩ rũkwandandũra mĩgũnda ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhandwo macani arĩ ta njĩra ĩmwe ya kuongerera mbeca mũhuko harĩ arĩmi. The entire factories from west of Rift came to start with the boards and the KTDMS to agree on a management agreement. And they have already agreed on one, and they have agreed on various parameters. And the essence of management agreement is to ensure that we entrench the reforms that we already started through that instrument. It has provided a clear framework of how factory will be managed by the KTDMS and also the role of the boards. We as a tea board, having developed a draft management agreement, we have been able to have a consensus across the many factories we have in this country. And today the West of Rift have confirmed that they are ready to effect the reforms by agreeing on one common management agreement. That's one we want to confirm, that the entire of the West of Rift have agreed to one common management agreement, a document that will ensure that there is a good management of the tea that we get from the leaves from the farmer to the entire process. So we are here to affirm that we are basically enhancing the reform process. The management also intend to ensure that we comply with the law. The Act required that we also do it to ensure that we comply with the law of Tea Act. Apart from all, we are also trying to entrench the corporate governance, best practice corporate governance within our structure. We also want to ensure that there is a full accountability on various parties, be it be the board, management agent, so that farmers can be able to get more money going back to them. Haya nĩ rũhonge rwa KTDA na kũrĩa magĩcemanĩtie kĩgomano kĩa ndukũ ithatũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ macirĩra maũndũ matiganĩte ũrĩa mekũgacĩrithia ũruti wa wĩra ona makĩria harĩ mũrĩmi. Twambe twĩkĩrie oro rĩngĩ, ndũgetĩkĩre gũthiora mĩtambo nĩ tũgĩcokereria nĩ tũracokereria na riboti makĩria. Gũkũ nĩkuo Mũthingi TV tũgĩkiugaga nĩ kĩhumo gĩa gũtherema. Hey darling, are we still on for a coffee date? I'm waiting for you to come and pick me up. I should be able to pick you in a few. It's a coffee yogurt date? It's not just a yogurt. It's Royal Coffee Yogurt. Flow with the sweet taste of thick and smooth Royal Fresh Coffee Yogurt. Royal Fresh, the royal taste of freshness. Kũraihu. Mũndũ ngwenda kwarĩria o ũcio mũthinĩkanie o ũcio thecetwo ngoro ĩ nĩngũmũria. Nĩngũkuona, nĩngũkuona, nĩ kaba hambe mũtĩ igũrũ. Aya nä twacokereria mwĩroreri wa Mũthingi TV tũgĩthiĩ na mbere na kana ngĩthiĩ na mbere na kũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie. Maabitha a borithi kuma kaunti-inĩ ya Embu nĩ marĩkĩtie gũikia ngono ekũĩrwo makĩria ya 50 na arĩa macukĩirwo mahĩtia mao gũkorwo makĩendia na gũkorwo magĩtabania thũgũrĩ ya wendia wa njohi ngananie mwena ũcio. Kũringana na kamanda wa borithi mwena ũyũ na ũrĩa ũĩkaine ta Julius Kiambure, nĩwe wĩkĩrĩte ndeto ĩno mũkonde gũkũ akiuga atĩ matiragũagũa itemi-inĩ rĩa kũnyitanĩra na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua gũtigĩrĩra atĩ nĩmahukia ndawa na makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Gũkĩrĩ ũguo nĩareganĩte na mũhuhu wa atĩ maabitha aya nĩmarahũthĩra hinya mũingĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩmahũrana na arĩa maratabania thũgũrĩ ĩno, akiuga atĩ matikũnoga nginyagia ndagĩka ya mũico. Pombe kama zile tunaziita second generation na madawa ya kulevya ikiwemo bangi na cocaine, kwa sababu imeshajulikana kuwa madawa kama yale ya kulevya yako katika mji huu wetu wa Embu. Ya pili, ningetaka kusema kwa wale watu ambao labda pengine wanauza na wanafanya biashara za kuuza pombe, hakuna haja ya kusema ati wanadhulumiwa. Kuna dhuluma pale kwa sababu tunajua ya kuwa wengi wao hawajapewa zile licenses, kwa sababu county government ndio inahusika na kuhishu hiyo license ya kuweza kuuza ya mabaa. Bangi juzi ndio tulipata kiwango kikubwa cha bangi. Tuliweza kupata drum moja na tukapata mbegu ambazo zilikuwa zimewekwa katika karai hizi za kuogea ambazo zilikuwa karai kama 5, na bangi ambayo ambayo tunasema ilikuwa imejazwa kwa ile drum moja hii ya nini ya lita 200 ilikuwa imejaa na bangi. Pombe kama zile tunaziita second generation na madawa ya kulevya ikiwemo bangi na cocaine, kwa sababu imeshajulikana kuwa madawa kama yale ya kulevya yako katika mji huu wetu wa Embu. Ya pili, ningetaka kusema kwa wale watu ambao labda pengine wanauza na wanafanya biashara za kuuza pombe, hakuna haja ya kusema ati wanadhulumiwa. Kuna dhuluma pale kwa sababu tunajua ya kuwa wengi wao hawajapewa zile licenses, kwa sababu county government ndio inahusika na kuhishu hiyo license ya kuweza kuuza ya mabaa. Nataka kutoa mwito kwa wale wazazi, kwa sababu saizi shule zimefungwa na wengi wao utakuta watoto wao wanaenda zile sehemu za starehe, na unakuta kule wao wanaingia kwa mabaa na wanajihusisha kwa maneno ya ulevi. Haya, atongoria kuma kaunti-inĩ ya Gĩthii nĩ manyitĩte mbaru mawatho ma kũramata kamarĩ kũrĩa kana kũrĩa maugĩte atĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makoretwo makĩhutĩrĩria na makĩria mbeũ njĩthĩ mwena ũcio na makĩria kaunti-inĩ ya Gĩthii. Gũkĩrĩ ũguo kana kũringana na County Commissioner Tom Manjere nĩ augĩte atĩ gũthaka kamarĩ ti kũũru ona thengia ya kana ona thengia ya nyũmba imwe cia mohoro gũkorwo ikĩmemerekia kamarĩ na njĩra nene, no akauga atĩ kaunti-inĩ ya Gĩthii nĩkuo mbũri ĩkuĩte ta tha kuona atĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ matahĩtwo na koguo magakĩendekithia mawatho matiganĩte ma gũtigĩrĩra nĩ maramata kana nĩ maramata ũndũ ũyũ wĩgiĩ kamarĩ kaunti-inĩ ĩyo ya Gĩthii. The other thing we have proposed is that we move these gamblings from the CBD into designated areas with zone and with preference to sports club. Those are facilities that we have. That will also create opportunities in terms of putting up structures, premises, and even the need to put additional security facilities. Tuko na imani ya kwamba the proceeds that are going to be realized from the gambling industry will go a long way in enhancing development in our areas. There are many Kenyans who have been betting, and some companies keep on changing goalposts. Kenyans being swindled money, and therefore the government felt the need to set up this lottery. The task force has come up with three key documents. We have come up with the gambling policy. This is the first time our nation is setting up the gambling policy. We have been operating without a gambling policy. The second output of this task force is the National Control Bill. The National Control Bill is the bill which will deal with regulation of betting, lotteries and gaming in this great nation. Here in economic empowerment, we are looking at payment of bursaries to children who are from less fortunate families, to orphans. We are also looking at expanding our health facilities in Kenya. Haya, tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kaunti ya Siaya nĩ ĩhotete kũgũithia ũgwatania wa mũrimũ wa mũkingo na gĩcunjĩ kĩa 84 harĩ igana, na nĩ kuma arĩa marĩ ũkũrũ wa mĩaka 10 nginyanagia mĩaka 19 kuma mwaka wa 2015 nginyanagia mwaka wa 2021. Riboti ĩno ĩheanĩtwo nĩ mũtabarĩri wa rũhonge rwa National Syndemic Disease Control ũrĩa ũĩkaine ta Lucy Gati, na ũrĩa arakwaragia arĩ thukuru-inĩ wa ũthomithia wa mathomo megiĩ ũrigitani KMTC kaunti-inĩ ĩyo. Oho nĩongereire na kuga atĩ nĩmarĩire mĩtaratara ĩtiganĩte oro hamwe na thirikari ya kaunti ya Siaya itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ namba ĩno nĩ yathiĩ na mbere na kũgũa o ta ũrĩa megũkorwo kana o ta ũrĩa mekuona umithio kumanagia na marĩa marĩire. Siaya County has recorded very significant decline in new HIV infections among adolescents aged 10 to 19 years. And that is, the drop is from 2,355 in 2015 to a paltry 371 in 2021. Isn't that a very big drop? Adolescents aged 10 and 19 years were 268,530, which contributes to 27% of the total population in Siaya County. These are very, very huge number of young people in Siaya County whom we are targeting with these interventions around the triple threat. This youthful population is particularly vulnerable to the triple threat. And we've talked about new HIV infection, adolescent pregnancy, and sexual and gender-based violence. HIV is a significant public health concern in Kenya. Nationally, there has been a decline in new HIV infections among adolescents aged 10 to 19 years by 72% from 18,000 in 2015 to 5,123 in 2021. Do your work. Don't acquire knowledge and then sit on it. Use that knowledge to sensitize the members of public on how to manage or how to mitigate on the triple threat. Let others follow. Rĩu na mwĩroreri tũkorwo rĩu tũkĩingĩra kũrĩa iharo-inĩ tũgĩkũmenyithie ciana cia airĩtu nacio ũrĩa iragĩthiĩ na mbere na gũgĩbarita. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ yatigia thikũ ĩmwe tu na mathaa manini mbere ya mahenya ma London makorwo magĩtabanio na kũrĩa Amos Kiruto arĩwe kana arĩwe ũtanyĩtwo gũkorwo agĩtetera ũhotani kuona atĩ nĩwe wakuhĩrĩirie ũhotani ũyũ mwaka-inĩ mũthiru. Megũkorwo magĩthimana hinya na Kelvin Kiptum, Brigid Kosgei oro hamwe na Peris Jepchirchir na kana arĩo megũkorwo marĩ mwena wa Nyarari. Mahenya maya makahanĩka mũthĩ wa kiumia thaa 5 cia mĩaraho na kũrĩa athaki aya matanyĩtwo gũkorwo magĩthiĩ mwena wa kana gũkorwo mekinyĩtie kũrĩa mwena wa Ngeretha. Haya, tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kĩrabu kĩa Arsenal ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ matanyĩtwo gũkorwo makĩrika kĩharo-inĩ nĩguo kũimbaimbia kĩondo kĩao harĩ mbĩtĩka iria megũkorwo makĩnyita ũgeni kĩrabu kĩa Southampton na kũrĩa matanyĩtwo gũkorwo kana arĩa manyitĩrĩire namba 20 na makĩria rigi-inĩ ĩno ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere. Haya, riboti icio cia mathako cikĩharĩrĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo ti wanja wa Wanjirũ na atakĩrĩ nganja irĩ ho nĩ cigũkorwo igĩtwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ wa Aramithi, thigũkũ ya kana thigũkũ ya ya ndini ya gĩithĩramu ĩrĩa ĩtabanagio guothe bũrũri-inĩ na atakĩrĩ nganja irĩ ho na makĩria kuma gũkũ kwa Mũthingi TV tũgakĩendithĩria arũmĩrĩri othe na makĩria a ndini ya gĩithĩramu mahinda mega rĩrĩ megũkũngũyagĩra thigũkũ yao. Gĩtĩo kĩnene nĩkĩo ngũgũcokeria nĩ gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe nani kuma hĩndĩ ĩrĩa cihandire wega tũkĩambĩrĩria mũtambũrũko witũ wa mohoro na rĩu hau nĩho ngũkorwo ngĩkĩra gaturumo. Nĩtũcemanie mũthenya wa rũciũ wona Ngai agĩtũkinyanĩria ngakorwo haha ngĩthiĩ na mbere na ũkũmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere na kwĩgariũra. Mũndũ ũgwĩtwo ti Kamau wa Chege nĩwe ũkiuma producer wakwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Aizo na ũrĩa uma thutha wa kĩndũ gĩtagwo graphics, nake director wakwa mũthenya wa ũmũthĩ ti ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Peris Njeri, mũndũ ũgwĩtwo Hype Man mena mũndũ ũgwĩtwo DJ Kevin the Minister nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia gũkũ na kũrĩa megũkorwo magĩtũtwara ikereka-inĩ rĩu rĩngĩ, koguo ndũgetĩkĩre gũthamia mĩtambo. Na ngĩrĩkĩrĩria ciugo ciugagwo maingĩ nĩ ngũkũririkania atĩ ndũkanetĩkĩre kũmena mũndũ nĩ ũndũ wa thĩna, amu thĩna ndũgĩtũragwo na thĩna ndũrĩ mĩri, na ningĩ rũciũ rwa mũndũ rũkĩrĩ moko-inĩ ma Ngai. Koguo nĩ wega gũikaraga ũgĩkaga kana gũikara ũgĩkaga wega, kuona atĩ wona weka wega nĩwe weĩka na wona weka ũru nowe weĩka. Kau nĩho ngũkorwo ngĩkĩra gaturumo. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ mũciĩ ũyũ witũ tũwĩtaga wa kĩhumo gĩa gũtherema. Hĩndĩ ciothe tũngĩkana gwĩta ũguo ũgakĩmenya gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV. Rĩakwa nĩ Kariũki wa Nduati.